Rĩrĩ karenda ya mathomo ĩtanyĩtwo gũcokereria mweri-inĩ ũyũ, na arutwo a junior secondary matanyĩtwo gũkorwo makĩanjia mathomo mao mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC. Ũthũrimi wa mathukuru no ũthiĩte na mbere guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathukuru maya makinyanĩirie mũbango-inĩ ũyũ. Rora cukuru iria tũrahĩtũkia nĩgetha cikorwo cikĩheana grade 7, tũraroraga mũgũnda, ũkorwo cukuru ĩna mũgũnda mũiganu, makorwo nĩ makĩte science laboratory, makorwo nĩ methete arimũ, na makorwo nĩ mararĩ na kĩrathi hau mbere, na kũringana na ũguo kĩrathi kĩmwe kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciana 45. Mwena-inĩ wa Mwea mathukuru 10 thĩinĩ wa sub-county ya Mwea West matigũkorwo makĩamũkĩra arutwo a junior secondary kumana na kũremwo nĩ kũhingia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo, na kũrĩa abithaa mũnene wa gĩthomo Paul Kĩagaya orĩtie aciari a mathukuru macio matikagĩa na wagagu, ĩndĩ matware ciana ciao thĩinĩ wa mathukuru marĩa mahetũkĩtio. Tũrarĩ na cukuru 61 iria tũrathũrimaga, na cukuru 51 nĩ irahĩtũkire. Public schools ciothe nĩ irahĩtũkire, na private schools out of 27, 17 nĩcio irahĩtũkire, na tũgakenera tondũ mena all the facilities, mena science lab, mena computer lab, mena nyamũ cia agriculture, mũgũnda mũiganu wa ciana kũrĩma, na bado mena computer science. Augĩte atĩ mathukuru ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe magĩte kũhetũkio nĩ ũndũ wa wagi wa rabu, irathi cia computer, ũkunderu wa irathi, mĩgũnda mĩiganu ya gũthomera maũndũ ma ũrĩmi ũndũ ũmwe na kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru. Na aciari bado mena choice. Angĩkorwo cukuru ĩrĩa tũrakwĩrire tware mwana ndũkũhota kũmũtwara, you can always choose. No ũcagũre cukuru ĩrĩa ũkwenda gũtwara mwana, because we also give the parent a choice. Mwena-inĩ wa Kirinyaga Central mathukuru maingĩ ta thukuru ũyũ wa Good Shepherd nĩ makinyanĩirie ikĩro ici, na kũrĩa matanyĩtwo kwanjia mũbango wa mathomo maya wona thukuru cia hingũrwo. Ngũra kuga nĩ tũkĩte andũ a ministry mokĩte gũkũ gwitũ magatũ assess, na nĩ maroni nĩ tweharĩirie wega nĩ ũndũ wa accommodate junior secondary school children, na laboratory twĩnayo njega, well equipped, ina indo ciothe, nginya na gas installation is there, fans and banners are there, koguo twetereire ciana ciũke tũthomithie. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aciari matinathĩnĩka, obithaa Ministry ya Gĩthomo nĩ manyitanĩire na obithaa wathani wa matũra gũtigĩrĩra atĩ aciari nĩ makinyĩrwo nĩ riboti ya thukuru iria ihetũkĩtio. Tondũ junior nĩ ya kũ-prepare ciana ihote gũkorwo ina mĩbango mĩega ya senior secondary na university nĩ ũndũ wa career development. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.